Gatagati ka muciĩ munene wa Nairobi nikuo Samuel Wanjiru aigĩte wĩra wa kũgemia atumia na airĩtu na tũramũkora mĩhang'o-inĩ ya gũthakaria amwe andũ arĩa makenagĩra ũtungata wake wa kũmahaka rangi ndwara cia moko na magũrũ ona kũmagemia mothiũ. No nĩ mwanake agũthondeka entirĩte ndakwana mamut no kwa gũthondeka wega nginya kona customer na soka rĩngĩ. Nĩ wĩra Samuel arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 akĩnyitanĩra na anake angĩ 5. Wĩra ũrĩa wothe ũrarete mũtu nyũmba-ĩ ndũgacagũra wĩra, mawĩra nĩ maingĩ biũ no hata jesi ĩno ya yothe tũkire tũgĩcemania tũgĩka atĩ tũkĩhingũra kawĩra ũguo. Arĩa mokĩte kũgemerio haha nĩ makenagio nĩ wĩra wa Samuel makiuga nĩ amaheaga motungata makinyanĩru. Joining Asami like for 3 years no ũthondekere eyebrows. Service yake nĩ njega mũno. Makinya manini kuma nduka-inĩ ya Sami Beauty tũrakorana na Rahim Thuo nduka-inĩ ya wendia wa nguo na iratũ cia airĩtu, na kũringana na Thuo biacara ya wendia wa indo cia airĩtu nĩ ĩrĩ baita kuona airĩtu nĩ mendete gũikara marĩ athaka, ũndũ ũrĩa ũtũmaga magũre indo maita maingĩ. Kwa demo wa impulse buying unaweza buy saa yote. Charlie kabla buy ita take time. Na itakuwa ni mvutano. Juu dem na kipenda kitu atanunua. Kutoka kwa hii biashara nimeweza kununua kapikipiki, nimeajiri kijana mwingine mtaani, ndugu yangu mdogo anakaendesha pande huko kwa madha huko. Yeah. Kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi tũroha thabarĩ nginyagia mwena wa Zimmerman gũkũ nakuo tũgakorana na Sam Karanja ũrĩa wĩigĩte wĩra wa saruni arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya o mũthenya ya ũtumi wa njuĩrĩ na ũthondeki wa ndwara. Rĩu nene after kũruta mawĩra maingĩ no ndekarire ngĩciria ngĩona thikũ ici rĩ ngĩona wĩra wa njuĩrĩ hingo ciothe either kana kwĩna mbeca tondũ mĩthia tu gũtirĩ mbeca andũ airĩtu na atumia makoma marĩ athaka ko nĩ ndwara ko nĩ njuĩrĩ ona ndonire ĩno kothi nĩyo ĩnjagĩrĩire. Sam augĩte thengia ya mathĩna marĩa atũnganaga namo wĩra ũyũ nĩ ũmũhotithĩtie gwĩkũria we mwene na kũhe andũ ethĩ 15 wĩra saruni-inĩ yake. Kuma ndaiga saruni rĩ this nĩguo ndĩrathiĩ kũnina mĩaka 2 apart from higodo roraga tondũ hingo ndihotaga gũsave ndingĩgĩ ndaro save wega rĩu kuma hau rĩ nĩhotete kwĩgũrĩra handũ hakwa na bado thaa ici ndĩna training center college. Anake aya nĩ marutĩte ndũmĩrĩri kũrĩ andũ ethĩ makĩmera matige gũthurania mawĩra kuona kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ kũigĩrĩra irio metha-inĩ. Eno kone kaira kanini mwandĩko matũraga kandũko kanini ureka hau no Ngai egũka akũrathimĩre na waikara nyũmba gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Mawĩra mekuo mũco wĩra ũyũ wa beauty as long as nĩ ũbundithĩtio wĩnayo wĩta kothi rĩ ndũraninde nyũmba kana no nginya ũkorwo na structure no ũthiĩ na kũu bara ũkĩohaga andũ no ũhere mũndũ handũ hothe na hwaĩ-inĩ ũkona kĩndũ gĩa kũrĩa. Biacara ya ũthaka nĩ ĩmwe ya biacara iria ikoretwo igĩkũra na njĩra ya naihenya gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gucĩrĩria andũ aingĩ mũno makĩria mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩ airĩtu nginya kũrĩ anake, o mũndũ akĩenda kwĩmathĩra irio ciake cia o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Zimmerman, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.